Eli Shadrack Kahoge. Yes. Kama mwita Sadi. Oh, Shadrack ria naragio Sadi. Yes. Ati Sadi ule wa mama Kimuri. Ona ketagwo Shadrack. Yetagwo Shadrack. Yes. Kwa mama Kimuri ni kule Shadrack, ni kule Mesaki. Ndio kimani niwe warĩtwo Abednego ndio niwe agwathire. No toke mwitaga oguo. Yes. No ti Sadi ucio, ni Sadi karĩrĩ. No tana kinya Embu. Etagwo ni ho etagwo Mũrũri. Mũrũri nĩ ndamĩona harĩa ũkiuma na muoyo ũgĩthiĩ Embu. Yes. Makiumĩte na kũrĩa Mũrang'a magĩthamĩra handũ harĩkũ? Kũrĩa Mũrũri. Yes. Rĩu Kahoge Sadi-rĩ, gakoragwo ge kamani ka nduthi. Yes. Na nĩgatuĩkire excited mũno gwatangathwo nĩguo gũka cia mwaki. Cia mwaki. O nduthi. O ici mũtongoria wa bũrũri aratangathire nĩ igũka. Rongo baracita cia mwaki. Keni marareherwo nduthi cia mwaki citaratũmĩra maguta. Kĩndũ tũĩ kĩa mwaki no ngari ya mwaki. Rĩu nĩ karakĩrĩ in the function. Yes, within. Yes. Ningĩ nduthi tigĩthiaga mũno gũkuhĩrĩria maũndũ manene gĩthemba kĩu. Yes. Rĩu parking nĩ maikaraga haraihu meke atĩa? Meronere. Yes. No rĩu-rĩ, thutha wa negotiation ihinda iraihu-rĩ, nĩ kũratuĩka nĩ gakarekio rũciũ. Tondũ ge thĩinĩ. Gakoretwo ge thĩinĩ. Nĩkĩ Sadi arekire? You see? Nĩ kamani ka Jaba. Jaba nĩ mĩraa ya mahuti. Yes. Jaba nĩ kĩegi kĩa mĩraa. Na Jaba nĩwe kuagwo na probox. Yes. Na Jaba-rĩ, andũ arĩa mũkoragwo zone cia gwĩtagwo atĩa? Your zones up there, they are called what? T-zones. The T-zones. No mũrire ti tondũ nayo tuagwo merĩ na Mũrũri. Ona nĩ amerĩ na Mũrũri. Anakio igua andũ makiuga atĩrĩrĩ, matiuga Dubai niuzie, moga nishikie na usiniwekee mabati. Mabati rĩu nĩ ũrĩa ũngĩtua macani ũtarĩ experience. Wathi factory nĩ wĩra o wĩke atĩa? Ũthure. Angwa ti merĩ na Mũrũri. Angwa nĩ ũgũkĩrĩte rĩa gatatũ mbenya no ũrĩthura. Ũrute rĩu rĩa gatatũ. Rĩu ona Jaba nĩ thura. Rĩu nĩo mabati. Nĩmo mabati. Rĩu gĩkĩrĩ kamũndũ ka Jaba. Na rĩu opposite ya mabati-rĩ, rĩu merĩ na Mũrũri metagwo maini. Yes. Maini rĩu nĩ mahoro. Etoni. Matihana mabati. Kani. Rĩu nĩ akĩmenyaga gũcagũra kani. Na mũndũ agũra Jaba-rĩ, nĩ acoka akamithathaũra. Rĩu Jaba ciako-rĩ, anga nĩ cirakuonia nĩ kaneneha mũno. Ukiumwa cira-inĩ irarĩ kũrĩa Embu-rĩ. Cia Madaraka. Yes. Kararĩte mũri handũ bara. Gathiaga na China-rĩ. China-rĩ ĩno ya nduthi. Yes. Nĩ nduthi nene ĩyo. Yes. It's a powerful one. Yes. Karataima. Mũsafara-rĩ, ngwĩciria nĩ kũhĩtithania karahĩtithanĩrie. Tondũ kaendaga kaingĩre mũsafara-inĩ wa Please Them. Geke atĩa? Gaturendi nĩgetha kaiguĩrwo tha nĩ mũingĩ wa social media. Nĩgetha getwo thutha ũcio. Nĩ kwĩhotha kagĩrwo moko. Gacoke karĩrĩre Ruto. Nobalize. Ulisema wewe ni mhasla. Mimi kama mtu wa Duthi nilikuwa fairly excited. Vile ulitaja mambo ya Duthi za stima. Naomba kama inawasikana tuonane, naitwa Shadrack Kahoge. Huwa sana sana nabebea watu pale Mloli. That was the plan, but it backfired. Ngakaraga intelligence ya kumenya msafara wa Ruto. Kazi yako na detail. Yate wa Ruto niguo hetũkaga kĩ wa president karaingĩria mũsafara wa president ũra tũcereire wa kũrĩa Comoros wetagwo Azalia Swomani. Yes. Karataima kuna nduthi cia rũga kararũgia kĩbara
The president azalia Somalia yake na outriders aguku. Yes. Sedire. Kai keria nduthira miri. Sina re yake. Gasiko. Nimo thirikari owe na nduthi ya thirikari na cio ko cie BMW ri with almost 1000cc ri. Aramura toka mama toka. Aramura na etago sina ri. Ando tondu amuci marakire bara meonere ri. Maramura Sandi. Nero ke bara muhurira. Aya cia no kungura kwa guo kuiguru ina. Aketia tawa. Anduthia ke hathu ko yandikitwo ya warembo. Gutuana na muthabara. Kama neke munene ndorangaku. No twarithia nduthie mwaneke. Urege twara ciere. Right, but I get up, but I was a father visiting head of state. Heck on, I don't need to go to Korea. Go here. Let's speedy. It's all now to the name of the hour. We can't get you a needy. In our king, road, the Korea guy, really. Irangaria. Leo ya meinyete. Haya agirwo mokori. Na ranyitirwo ni county commissioner mwenyewe. Arakaina magio akaina magio kahuke. Ama umeki. Na umeduda. Hindi okaja baresho dire. Kama unatia le udhaisi, alamule kuone kamera nginya cia BBC na CNN na Reuters na Al Jazeera na New York Times. Arage iwa moko. Naikara ndura ndi kurusa nduthi guthoke gari. Yes. Leo kura onekana atiri report ya kinya na mucii. Athuri maragwa atiri. Nyambe njuge nyina Shadrack kondu suthimo bothu. Ushundu kwenda athuri. Ukwenda atumia nimegua giruatha. Asa dia karaki ane guthie ke. Ndia guthie gukirora murwe. Ako uko heiru. Habari mkubwa. Kuja angalia mtoto yetu. Adhenu ni nani? Anaitwa Shadrack Kahugi. Ni ile mangali wana bigiria amekuwa outrider. Ile James Bond. Ile navuruga na polisi ya bigibigi. Ya bigibigi ya polisi. Ni mtoto yangu siwezi msemea hivyo. Hata wewe ofisa huenda labda uko na watoto. Sasa shida ile niko nayo leo unaweza kuwa naye kesho. Sasa ndio mtoto amesalio hatupagwi. Ndio jina wa Shadrack. Constable. Ita ile security ya president. Ndio kaja baniga shukire. Shadrack. Shadrack. Mwana thiete sande miake yothe nduri watho niki. Mwana nginya twa ikire igongona ria gukura irigithathi mathabahu. Niki kira kugia mwana wani. Urenda akuragwo we. Ndugu niguo ndumarathagwo we. Waza mkuru matigi kura thoro. Ngoci andu matirathagwo kwina kamera. Shadrack. Nikuguru kai kana niki? Tina baba guo haha no makirire haria. Baba guo muni no rostara mudia. Nikuri tuhirwo ni uhoro uyu. Aramudia thigara ndengi. Urenda turore naku.
Mukuru andu ona ne omarekire maundu ande serious barakire ya mundu wothe nukuigua kuguruka we ni ugurukite we ni ugurukite we kabainge thikirie thongu akiuga twaro wa mumu wenda twatu family ngima basi twaro family yothe munene oyu to wina nduthi gutie mundu ugirite guku amukuru nawe managene maingi betakira kirio cio munua kana nyambe kuminjukia wina bahati wina kuigia kuminjukia rohe mata maminjukia ku ni ukwenda jira munene aigure haha nyambe gutanduke wega gukunyange mukuru maundu mariku are borithi koro ni uhoro kwa jawathi social media tugutonga muno karangwa wona ri karangwa wona ni egutwetha karangwa etha mundu aitagia ni endetwo ni andu angorothe matusangire okoro ni kindu orore ngugurire Prado inasaidia mumemwandikia nini? Ile vitu ameandikiwa bwana, hata tujawahi andika kitu kama hiyo hapa. Ameandikiwa kidnapping ahead of state. Kifungo yake ni gapi woi? Hii sasa kama hata nyongwa. Aidha mango mara goja nina sadidio ikale hada jaribu. Ya kuambuthi urugame haya. Twali leo kekewa na ume. Ni kuomba tu huyu ni mjomba wake. Nilelinda. Kwao ni watu wa kanisa ni yeye. No wale ile kiugo. Sasa sijui tutasaidiana aje kwanza muondoe hapa kwa kunyonga. Afadhali tuongelee kufuga. Kufugwa tutakuwa tukimuona na nani na Simon Kibe. Lakini kunyonga kama wewe ndiye guava kwira. Udio athukite ukira terrorist. Huyo hata akitoka hapa ile sana napelekwa wanaegwa moja na Mackenzie. Oi! Mujaka hora. Mudhuri mwana wewe tikana ngati. Cha nyenye mnaharibu. Mtoto mdogo hivi munyonge. Mzee ulikuwa unavutia sigara hapo kwa police station. Wacha niende sikuwa na umbalia inao. Hata wewe tulia ingi. Shadrack ari. Na sadidu do horori. Nyarage twaririo na maguru. Wakauti commissioner. Narake igwirwo muciari. Yes. Akora Kura utuika mwanake ndiye gufieka ngaku borithi. Achoke areki. Vaya na foto mo. Karoga. Tuzoke twaro JCM gwake ngei.